Magathĩti. Thaa icio nĩ thaa magathĩti ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa June. Tukirora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya Daily Nation, maũndũ mothe marĩa me ngathĩti ya Daily Nation, marĩa me ngathĩti ya People Daily, marĩa me ngathĩti ya The Standard, maũndũ mothe nĩ megiĩ thinĩkĩrĩrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya DIG wĩtagwo Eliud Lagat nĩ akoretwo agĩthinĩkĩrĩrio mũno. Eyeherie no ime rũhonge-inĩ rwa borithi nĩgetha ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ya Albert Ojwang ũhoro ũyũ ũkorwo nĩ ũgũkinyanĩra. Mũthenya wa ira nĩ aracokire gũikia tũmarũa oro tũkuhĩtwo kuga nĩ amba kwĩyeheria nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Ngathĩti ya The Standard ĩkoiga no, just resign. Gatheti ĩno raiga ti Kùiganu kuga nĩ wamba gũikara kando atĩ nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Gatheti ĩno ĩramwĩra nĩ wega ũthiĩ biũ na ume rũhonge-inĩ rwa borithi, na gatheti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria maũndũ maya ma andũ kũigua atĩ nĩ mamba gũikara kando ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩkĩa mũbango nĩgetha mũndũ ũcio arĩcoka gũcokio wabici-inĩ. Makoiga nĩ wega agĩtige wĩra oro rĩmwe tondũ nĩ akoretwo akĩgwetwo na akagwetwo na njĩra ĩramũkuruhania na maũndũ maya megiĩ njũragano. Gatheti ya Daily Nation ĩroiga how Lagat fell, ũrĩa hagũrĩtwo kuma igweta-inĩ inene na ũtongoria gĩtĩ-inĩ kĩnene kĩa DIG, ũyũ nĩ Deputy Inspector General rũhonge-inĩ rwa borithi, nginyagia rĩu gũkorwo akĩgwetithio na maũndũ ma njũragano, na ũrĩa acokete kwehera gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka ti kũ-design a-designĩte no kwamba kweherera agaikara kando hanini nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. No ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe, na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kũrarĩ na mĩcemanio kĩhĩri, mĩcemanio kĩmũrutio ĩrĩa ĩracokire gũkinyanĩria atĩ ũyũ no mũhaka nĩ ũndũ wa thinĩkĩrĩrio na pressure ya mũingĩ ambe aikare kando hanini. Ngathĩti ya People Daily no yo ĩratarĩria, onayo no ĩratarĩria ndeto ĩno ĩroiga why DIG Lagat had to step aside, gĩtũmi kĩa DIG Lagat kwamba kwĩyeheria na kwamba gũikara kando. Ngathĩti ĩno ĩroiga yeheretie thutha wa thinĩkĩrĩrio nene cia mũingĩ, na nĩ kũronekaga mathũgũta ma mũingĩ no marathiĩ na mbere na kwĩyũmba. Gũkũ ririkane gũkoretwo nginya na maandamano megiĩ maũndũ maya ma njũragano, na gũkoneka marakara ma mũingĩ marathiĩ na mbere na kuongerereka. Arerwo amba ũkinye hanini nĩgetha nyũngũ ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtherũka yambe ĩgĩcoke gũtuĩka nĩ yakunũrwo, yambe ĩkĩhuhie. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na tũkwambĩrĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu DIG Eliud Lagat thutha wa thinĩkĩrĩrio nene cia mũingĩ nĩ ambĩte gũikara kando nĩ ũndũ wa ũhoro wa njũragano ya Albert Ojwang, nĩgetha atĩ ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere na gũthuthurio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũtogota. Lagat ambĩte gũikara kando thutha tu wa Minister wa Interior Kipchumba Murkomen kuga atĩ borithi onao nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra mendekithia ma gĩgatiba megiĩ ihoto cia mũingĩ. Thutha wa ndagĩka nyinyi nĩ Lagat aracokire kũruta ndũmĩrĩri ya kuga atĩ nĩ amba kwĩikia kando na aroigaga atieka ũguo nĩgetha ũthuthuria wonekane atĩ nĩ ũgũgĩkĩka kana nĩ ũgũkinyanĩra. Oho nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩno atarĩ wabici mawĩra make megwĩkorwo makĩrutwo nĩ deputy wake, nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Ojwang ũrĩcoka kuoneka nĩ warĩkĩrĩra. Lagat nĩ akoretwo agĩthinĩkĩrĩrio nĩgetha atige wĩra nĩgetha ũthuthuria wa njũragano ĩno ũkorwo ũkĩoneka nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtarĩ na ihĩngĩca, kuona atĩ nĩwe watwarĩte matete ma Ojwang, nĩ atwarĩte matete kuga atĩ Ojwang nĩ amũthũkĩria rĩtwa, na nĩ gũcokete kumbũka atĩ gĩtũmi kĩa Ojwang kũnyitwo anyitagwo nĩ ũndũ wa matete maya ma DIG atĩ nĩ amũthũkĩirie rĩtwa nĩ ũndũ wa kũmũkuruhania na maũndũ megiĩ ungumania. Ndũmĩrĩri-inĩ yake no aracokete kwĩ famĩlĩ ya Ojwang pole kana ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Ojwang ararĩ mwarimũ wa mĩaka 31 ũrĩa wagĩrirwo kwao nĩ borithi atĩ nĩ athũkirie Lagat rĩtwa na agĩcoka kũragwo. O ũtukũ ũcio acokire kũrutwo kũrĩa kwao akĩrehwo gũkũ Nairobi. Nĩ gũtuĩkaga atĩ kana ũyũ DIG nĩ oigaga athũkĩirio rĩtwa nĩ gũkuruhanio na maũndũ ma ngukumio, na gũtuĩkaga atĩ Lagat ahũrĩte riboti ĩno ya gũthũkĩrio rĩtwa kũrĩ borithi a rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa Cyber Crime Unit, na rĩu nĩ rũhonge rũkoragwo kũrĩa DCI headquarters, na wĩra wa gwethana na Ojwang na nake arĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ magathĩkĩte ndũmĩrĩri ĩno nenda-inĩ iria ciĩtagwo cia X. Ũthuthuria nĩ wacokire kũneo mũborithi wĩtagwo Kipkorir Kirui, ũrĩa wacokire kuoyana na abithaa angĩ ana. Abithaa acio thutha-inĩ marĩ atandatũ nĩo macokire nginya gũthiĩ kũrĩa Homa Bay kũgĩra Ojwang, na magĩcoka kũmũrehe mburuguto nginya gũkũ Nairobi. Ndeto nĩ ciugaga ũrĩa Ojwang acokire gũtwarwo DCI headquarters atĩ nĩgetha acoke ahũngwo mahũri. No kuma hau ndeto ici igathogothana tondũ gũtirĩ ndeto ikoretwo ikĩheanwo ina mwerekero ũrathiĩ kũringana. Borithi mbere nĩ ũkũririkana nĩ moigĩte kũhĩtũkĩra mwaria wa borithi atĩ Ojwang nĩwe yũragĩte atĩ nĩyũragĩte na njĩra ya kwĩgũthithia mũtwe rũthingo-inĩ arĩ thero, na atĩ macokire kũmũkorera na nguraro na magĩcoka kũmũteng'eria thibitarĩ ya Mbagathi nĩgetha akĩtangĩkĩrwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ nake Inspector General wa borithi Douglas Kanja akiuga aca Ojwang arakorirwo thero atekwĩigua, no ndagĩtarĩ ya Mbagathi nao magĩcoka kuga atĩ Ojwang ona agĩteng'erio thero akuĩte tene. Ndagĩtarĩ nĩguo moigire mamũrorire rita rĩmwe makiuga mũndũ ũyũ ndarĩ ho. Maũndũ macio mothe makaga kũingĩrana, na maya mothe
nĩ maũndũ makoretwo makĩonania wendi mũnene wa borithi wa kũhithĩrĩra maũndũ maya mothe. Ici nĩ ndeto ikoretwo ikĩenda kũhithĩrĩrwo, no ndeto ici nĩ ciacokire kũhithũranio nĩ ũthuthuria wa postmortem, tondũ ũthuthuria wa postmortem nĩwonanĩtie atĩ nguraro ciarĩ ndikĩru iria Ojwang arĩ nacio narĩ na nguraro ici mwĩrĩ wĩ wothe, na taramwe magĩcoka kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩĩkĩra nguraro ta ici. Ũthuthuria nĩwonanĩtie atĩ Ojwang ahũrĩtwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu nginya mũtwe ũkahondera, akatoranio mũtwe, ahũrĩtwo na kĩndũ ta cuma, agacoka akahihinywo ngingo kana kĩrĩa gĩtagwo gwĩtwo. Oho nĩ acokire kuonekana na nguraro nginya gĩthũri, akĩonekana na nguraro nda, na akĩonekana na nguraro magũrũ. Maũndũ maya mothe magĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa borithi moigaga atĩ mũndũ ũyũ nĩwe werutĩte muoyo. Nĩrĩo Kanja athire mbere ya kamĩtĩ ya Senate na akiuga nĩ kwarĩtio ndeto ĩtarĩ yo ya ma ĩno ya atĩ nĩ kwĩgũthithia egũthithĩtie mũtwe na gũkua, na agĩcoka akĩhithũrania akiuga atĩ borithi arĩa marĩ wĩra hĩndĩ ĩno kũrĩa Central Police Station, akiuga borithi acio nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra. Nginyagia rĩu borithi 17 nĩo mahũngĩtwo mahũri, na raia arĩa nao mahũngĩtwo mahũri nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na maũndũ maya ma njũragano nĩ makinyĩte 6, na ũmwe wa arĩa mahũngĩtwo mahũri na nĩ marathitangwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kelvin Matava. No ũyũ nĩ kũmenyekanĩte atĩ nĩwe wathogire kamera cia CCTV kũrĩa borithi ya Central. Ici nĩ kamera ciathogirwo nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mahithanio, ona nĩ kũratuĩka atĩ kamera icio kana hard disk nĩ gũcenjanio ciacenjanirio, na iria ingĩ gĩcoka gũtuĩka formatted nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩarekondetwo gĩcoke gũtuĩka nĩkĩo ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩno nĩ yamũkĩrĩte ũira mũrikĩru wa constable wa borithi wĩtagwo James Mukwana, ũmwe wa arĩa mathitangĩtwo na njũragano ya Albert Ojwang. Ũira wa Mukwana nĩ ũhithũranĩtie mũbango mwega na mũbango mũrikĩru wa ũrĩa njũragano ĩno yabangĩtwo na gũkoneka ũrĩa nginya abitha nene a borithi marĩ mũcorokana mũbango-inĩ ũyũ wa njũragano. Ndũmĩrĩri ĩno ya Mukwana ya mwĩhĩtwa ĩroiga atĩ Ojwang abangĩirwo ngero ĩno yothe atũngirio nĩ ngero yabangĩtwo, na atĩ anene a borithi nĩ metĩkĩrĩte akorwo agĩtharĩkĩrwo na njĩra teno na acoke atuĩke nĩ ekũgerwo ngero, na mũno akoiga atĩ mũndũ ũrĩa waigĩte maũndũ maya mothe makorwo magĩkĩka akagweta akoiga nĩ DIG ũyũ wĩtagwo Eliud Lagat. Mukwana aroiga atĩ nĩgetha Ojwang agerwo ngero atĩ nĩ anengerirwo ciringi 2,000 cia kũhe mabuthu, atĩ mabuthu maya nĩmo marĩa mahingĩrĩtwo kũrĩa Central, atĩ nĩmo kũracoka gũtuĩka nĩ marekanĩrĩirio na mũndũ wĩtagwo Ojwang nĩgetha mamũhũre mbara nditũ na macoke mamũgere ngero ĩrĩa yacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ici ciringi 2,000 no ciacokete kũhũthĩka kũgũra njohi ya kũnyuo nĩ mabuthu nĩgetha macoke mahũre na matharĩkĩre Ojwang na njĩra nene. Mukwana ĩno nĩ ndũmĩrĩri aheanĩte kwĩ rũhonge rwa IPOA, na akoiga we gũtirĩ ũndũ angĩekire tondũ nĩ kũrũmĩrĩra arũmagĩrĩra watho, na akoiga rũhonge-inĩ rwa borithi ndũkoragwo na kanya ga gũtua kana nĩ ũkũrũmĩrĩra watho. Hĩndĩ ĩrĩa waheo watho nĩ mũnene waku no nginya ũkorwo nĩ ũkũrũmĩrĩra watho ũcio. Haha mũnene wake Mukwana aragia ũhoro wa OCS wa Central wĩtagwo Samson Talam. Mukwana aroiga atĩ mũbango ũrĩa Ojwang egũtharĩkĩrwo na ũrĩa egũcoka kĩgerwo ngero atĩ ũyũ nĩ mũbango wabangĩtwo mbere, na atĩ mĩbango ĩno nĩ ĩkĩbangwo Ojwang ndakinyĩte borithi-inĩ ya Central. Ũguo Ojwang arĩ barabara-inĩ arutĩtwo kũrĩa kwa Homa Bay akĩrĩhwo gũkũ Nairobi nĩgetha aikorwo agĩikio kũrĩa Central Police Station. Mũbango ũyũ wa kũmũgera ngero na mũbango wa kũmũraga, mũbango ũyũ warĩ mũbange tayari. Mukwana nĩ aroiga atĩ mbere ya Ojwang gũkinya nĩ etirwo mũcemanio nĩ OCS na agĩcoka gwĩtwo mũcemanio nĩ deputy OCS. Hĩndĩ ĩyo nĩguo erirwo nĩ OCS atĩ amwethere ũrĩa kana ethe amwĩrĩre ũrĩa mabuthu marĩa mangĩhũra, amwethere mabuthu marĩa mangĩhũra Ojwang, na atĩ OCS endaga Ojwang akorwo agĩtharĩkĩrwo na ahũrwo mbara ya kĩũrago. No aroiga atĩ nĩerirwo ethe mabuthu marĩa maikarĩte thero kwa ihinda iraya, na atĩ amerehe kawĩra karendwo na marute kawĩra kau na makarute gekĩhinyio. Mukwana nĩerĩtwo atĩ mũndũ ũrĩa ũratharĩkĩrwo atĩ hĩndĩ ĩyo arĩ njĩra na agĩcoka kwĩrwo mũndũ ũyũ atwaragwo kũrĩa borithi ya Central nĩ abitha a DCI. Koguo nĩerirwo mũndũ ũrĩa mũrarutĩra wĩra ũyũ wa ngero nĩ mũndũ ũrehetwo nĩ abitha a DCI. Nĩaroiga atĩ DCI macokire gũkinya Central kĩndũ ta 3 na ndagĩka 10 cia ũtukũ, na makinyĩte na ngari mũthemba wa Subaru ya black kana njirũ, na Ojwang atĩ hĩndĩ ĩno agĩkinyio arĩ na bengo moko make. Mukwana nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩno nĩguo acokire akĩneo thimũ ũyũ akinyio Ojwang nĩguo aneirwo thimũ ũrĩa warĩ thimũ-inĩ nĩ OCS, na OCS nĩ amwĩrire mũndũ ũrĩa ngũkwĩrĩte tũratharĩkĩra na mũndũ ũrĩa ngũkwĩrĩte tũragera ngero, mũndũ ũcio nĩ akinya. Ojwang atĩ athire aikĩtio thero, na gũkũ thero nĩkuo rĩu maũndũ macokire gũthiĩ ngia ya kerĩ. Aikio thero atĩ OCS o rĩngĩ nĩ acokire kũhũra thimũ na akĩra Mukwana atĩ mũndũ ũcio ti Ojwang ahũrwo mbara nditũ mũno, na atĩ nĩ acokire gũtarĩria akiuga ndĩrenda mũndũ ũyũ ahũrwo mbara ĩkũmwĩkĩra nguraro cia kuonwo na maitho, na mũndũ ũyũ ndĩrenda ahũrwo mbara ĩgũtũma akome thibitarĩ. Mukwana aroiga nĩ acokire kwĩrwo mbara kana akĩrwo mbara ĩrĩa ĩrendekana nĩ mbara nditũ, mbara ĩgũtũma mũndũ ũyũ agĩe na nguraro cia kuoneka, na mbara ĩgũtũma mũndũ ũyũ akome thibitarĩ. Atĩ rĩu nĩ gũkiuga erirwo ahũre mũndũ ũyũ mbara cia kĩarago, atĩ nĩ acokire
guthura mikorena iria aratuika ati acagurite mikora mengetu iria yari thero tayari nigethe kure kiruta wira uyu ino mikora kana tuge mabuthu maya nio macokire kugucururia Ojwang makimutwaraga thero ke muthiaini hakuhi na cioro cia kuria Central Police Station mabuthu maya mana kuratuika ni macokire gukitharikira maritwa mao ni maheanitwo haha ngathiti-ini ndikugweta maritwa mao ni maheanwo haha ni ngathiti ino mari ana maritwa mao magakigwetwa mamutwaraga thero gaka kamuthia hakuhi na cioro nirio mambiriirie kana mambanirie na Ojwang na makimwambiriria na bana yari nditu ati bana ino yari nditu na yari bana ya ihinda iraya mukwana aroiga we ni aiguaga Ojwang akiuga mbwe thero na ni aiguaga giki ni kiundu gia kuhurwo na bara ina ruo na agicoka akihurwo bara ndaihu gutari mundu ungimuteithia na koiga ati wekire maundu maya mothe ni gwikora thiini wa system hari utangihota kurega kiria waheo kiria oda ni munene waku tondu kurega ati no wikore thina-ini na koiga ona ungirega oda ta ici to thina-ini ungikora ona no wikore ugwati-ini ihinda-ini riu Uciaci wa borithi ya Central witagwo Samson Talam nake ni ari igoti-ini na ararega thitango cia ati ni ari na itemi cia njuragano ya Albert Ojwang uria wakwirire thero kuri June 7 Taram thero kana ni egukora kihingirwo thero nginyagia muthenya wa rucio ona gutuika mawakiri make ni marageria uria egukora kirekererio na bodi uyu Taram ni aroiga ati muthenya uyu ona ndari wira oho ni aroiga ati muthenya ucio mundu uria wari wira ni deputy wake kogwa koiga maundu mothe mabati gukorwo makiurio aria mari wira tondu we ndakiri wira aipoa iroiga Talam na mukwana mafati gukorwo makihingirwo thikũ 21 nigetha uthuthuria uyu ukorwo githie na mbere na urikirire mukwana niwe wari murangiri wa thero muthenya uyu wa gikuo kia Ojwang uyu ni mukwana uria ndakwira ni oigite na akahithurania maundu maria mothe mathire na mbere nginyagia Ojwang gucoka gutuika ati ni akiuragwo ngithi na mbere na maria me ngathiti-ini neno ririkana ni ngathiti ya The Standard gikuo giki kia Ojwang gikire kiundu githiete kuhanana na gikuo kia mundu ungi wetagwo Alexander Monson nayo nake akwirire thero kuria mwena wa Diani Police Station akwirire thero mweri 19 mweri wa gatano mwaka wa 2012 nao ta muthenya wa mothe ona hindi yo Mohamed Amin uria riu ni mutongoria wa ruhonge rwa DCI ni agwetithanagio na maundu maya mothe Alexander onake ari mwana wa mume wa gitonga gia kuma kuria Ngeretha gitagwo Lord Nicholas Monson uria ota Ojwang onake rorero ni mwana wa mume wa muthuri wetagwo Meshack Opiyo wa kuma kuria mwana wa Homa Bay makwirire thero Monson akwirire Diani mwaka wa 2012 Ojwang nake arakwirire thero thiini wa Central Police Station guku Nairobi mwaka uyu na eri ngathiti ino raiga eri meragwo ati ni kwiyuraga meyuraga na eri meragwo ati ni kuguthwo kana ni meguthithia ruthingo-ini rwa thero Mohamed Amin hindi yo ari munene wa uthuthuria kuria kwa DCI headquarters no ndu wa kugegania ni uyu Amin Monson akwa nigite ati akwa thutha wa kwihurithia mutwe ruthingo rwa thero giki ni kiundu kiria kireritwo ona Ojwang akwa kurera gwati akwa ni undu wa kwiguthithia ruthingo mutwe ekuria thero uthuthuria wa mundu uretwo Monson wonanitie ati ni kuguthwa guthitwo mutwe na akagia nguraro ndikeru aguthitwo na kindu ta cuma no Amin akiuga ati uyu niwe wacokete kwiguthithia uyu Monson agiuka gukua wa miaka 28 Ojwang no wa miaka 31 kogwo aya eri mari andu eri anyititwo uyu Monson anyititwo nja wa kirabu gitagwo Tandori Bar kuria mwana wa Gicũa-inĩ thutha wa haro na ici ni haro maruite na andu aria angi manyuaga na uririkania na andu manyuaga njohi akinyitwo no anyitwo ni borithi muthenya uyu ungi acokire gukua na gwicoka gukorwo ni kuhurwa huritwo o ringi gwicoka kwirwo ni kwiguthithia eguthithitie mutwe ario thero maundu macio magathie ta me kuringana ni gutithia na ngicoka ni tuguthie na mbere na kurora maria me ngathiti-ini rucine ruru gathi na mbere na kumurika maria me ngathiti-ini rucine rwa umuthi ino nayo ni ngathiti ya Daily Nation rugano rwa page 1 rugano ruru rwigi maundu maya ma njuragano ici cia Albert Ojwang na thinekiriria icokete guka nginyagia DIG Langati kuga ati ni amba guikara kando itwa ria DIG uyu wetagwo Eliud Lagat ria kwamba guikara kando ruhonge-ini rwa borithi giki ni undu wa gikuo kia mwarimu uyu wetagwo Albert Ojwang kuratuika itwa riri rakinyanirio thutha wa keheri kia micemanio ino ni micemanio rathietwo ni abithaa nene a githirikari na kuratuika amwe aria marari na maundu maya mothe aria marakoretwo me micemanio-ini no tutoe kana hihi ni na thimu kana ni arathiete amwe kuratuika nginya uria mwe ari mucemanio-ini ni President William Ruto andu ni makoretwo na matuko ya makiuria gitumi kia Lagat gukuna rio wabici-ini na micemanio ni iratindire gikwo muthenya wa ira nginya kurakinyanira handu korona Lagat no mhaka ambia ikare kando ndeto ici ciukite orira nikikumbukite ati aria moragire Ojwang marihirwo ciringi ngiri na magicoka kugurirwo ithukia tombo nigetha makihura Ojwang na makimuraga mamuraga mari mbirereki Lagat akoretwo
twe mundu mulikitwo kumendea ndeto cio imire ati niwe wari na mateta ati Ojwang ni amuthukiirie ritwa nenda-ini cia X kana Twitter ni undu wa kuruhania na maundu ma gukumio. Lagat aregete ati bago kinyaja nigetha uthuthuria wikike na agacoka koiga ati ti guthinikirerio ni arageragia kuga ati aratigite kana arambite kuma nja wa wabici nigetha maundu mekike na koiga giki ni kiundu arekire yendeire no ndeto iroiga haha ti ruhono wa kwiyendera ne thinikirerio ikoretwo ire nene muno nginya gwakinya handu akoneka no nginya ambia kinyeja. Kipchumba Murkomen, Minister wa Interior, mbere yo akiaria nja wa nyumba ya Harambee House ni arogete ati Lagat ndegũkorwo agithinikirerio Tiga Wira ni arogete Lagat ati ndekorwo Tiga Wira no riu ni kumbukite ati itua ria Lagat kwamba guikara kando rirakinyanirio mathaa-ini ma miaraho muthenya wa ira mbere ya maundu maya mothe. Lagat ni arabete gucemania na Inspector General wa Frith Douglas Kanja. Mucemanio wao rari nyumba ya kuria Jogo House na ha niho harari na miario ya mbere ya kana ahota kana ni wega akorwo akiamba kwiyeheria miario yake gukorwo akiheria ruhonge rwa borithi ria mbere iraririirio mucemanio maracemanitie ngaigua minister ariho na Inspector General wa borithi na kiarakiriho ria muthia Lagat ni aronekanite kana onekanite wira-ini muthenya wa gatano na hindi onekanite agitongoria mucemanio wa abitha nene nyumba-ini ya maborithi kuria Vigilance House. No ndumiriri egenero igate maundu haha ni gucenjia maracenjetie no igwa mbere kuratwikaga ati ndegutiga wira no gatheti no rega maundu ni kuoneka ni gucenjia maracenjetie ni kuratwika ati horo wa Lagat ni warireirio mucemanio-ini wa kanju nene ya ugitiri na hindi o ni mucemanio wa kiumegetheru na hindi ni kweritwo ati Lagat ndegutiga wira koguo maundu ni gucenjia macenjetie kanju nene ya ugitiri ni yarireirie maundu maya mothe na gwicoka gwitwo ati Lagat ndegutiga wira no ni gugacenjia na ndeto ici gacenjia na ihenya ni undu wa maundu maria magikoretwo meho. Lagat akerwo ambia kinyeja riu ndeto ningi gacenjio na ihenya tondu wa abitha wa Central Police Station wetagwo James Mukwana utugudatariria ni ahithuranetie maundu maya mothe na koiga uria ngero ya kuraga Ojwang yabangirwo na korota anene ake. Ndeto iroiga ati mibango no yothe yabangirwo ni Lagat kuhitukira OCS wa Central wetagwo Samson Talam nake aheo wira uyu ni ethire mundu ungiruta wira uyu wega na niho acokire gwetha Mukwana ati Lagat niwe wabangire maundu maya akihuthira OCS wa Central Police Station nake OCS ni acokire gwetha mundu ungikorwo akiruta wira uyu na ha niho acokire guthura mundu uretwo Mukwana ne kuratwika ati atana muhe wira uyu wa kuhura mundu wetagwo Ojwang wira uyu wa njuragano. Taram ni abete kuria Mukwana arutite wira Central miaka igana Mukwana ati niguo acokire kumwira arutite wira miaka iri ati na OCS igwa ni miaka iri akoretwo ari wira niguo amuheire mawaitha ma uria wothe kwendagwo gwikwo na hindi yo no ri OCS acokire kumwira ati ino ni order yumite na kuria iguru na agicoka kumuhithuriria ati order ino ya mundu uyu kuhurwo na hurwo bare hana ya kiurago ati order ino yumite kuri DIG Lagat na ati OCS ona ni amuritie no ritio Mukwana no Lagat uyu akiuga ni ndimwe agicoka akirwo abitha a DCI ati nio matwaraga Ojwang na mari mamukinyie thaa igiri cia utuku ni acokire kwirwo athie thero acarie mabuthu maria mangihura mundu ucio wega hindi yo niguo acokire kuneo ciringi ngiri igiri na akirwo huthira mbeca icio kubanga maundu macio mothe. Mukwana ni aroiga nionaga undu uyu Taram ohigireire koguo nionaga Taram maundu maya atetiria mbere arameka uguo nionaga maundu maya anameka mbere na ati ona Taram ni agwetete koiga maya ni maundu aneka na agicoka kuhithuria ni maundu ekite borithi ni ya Lang'ata no ati Mukwana ni acokire kwira Taram ni maundu ta maya ndiri ndameka na ati nioritie munene wake inde twene ugicoka gutwika ni yathukana ati ni ndio Taram amwirire ni ndingikararia order cia munene we ni enda gukararia order cia munene na akimwira ni uria cia stupid ni uria cia demokigu gutwike ati ni order cia munene ndirakararia warega ni ukuona uria ukuona. Mukwana aroiga hindi iyo ni gwacokire kuona gutiro ndungi angigika tondu riu ni werwo wakararia order cia munene ni ukuona uria ugugika kana ni ukuona uria ugukiona agikiona no wega arute wira ucio shift yake ati hindi ni guthira yathiraga na ni erite uyu munene wake ati shift yake ni guthira yathira no akerwo athie na mbere na guikara guku nginyagia hindi iria wira uyu wa kuhura Ojwang na kumuhura bara yake urago uricoka gutwika no aruteka. Mukwana aroiga ni acagurire njangiri imwe iria ingiruta wira uyu kuria thero ambire gucagura njangiri imwe iria amenyaga ni kuruta wira uyu nayo njangiri niyo yacokire gucagura njangiri ingi ithatu na kuratwika icio ire inya nicio ciarutire wira uyu wothe. No Mukwana akoiga itanya ritiari kuraga Ojwang itanya ria kumuhura nginya akome thibitari ati nigetha agie mutugo ati eguthukiria andu aria maroneka maria nene maritwa. Gatheti ino raiga ati ni menyete ati abitha aipoa
kana abitha aria metitwo ni ruhonge rwa IPOA mendaga guthie kuhenania no mibango no ya kuhithirira ndeto no yothe ni cokete kaharagana ni undu wa mukwana gukorwo no ibranitie maundu maya mothe ndeto ingi ni iroiga ati ona mukwana uyu uraria maundu maya mbere aritie maheni no ni acokire gukurana ati andu aria angi othe arunake hindi ria mathiete makamuigirira murigo wothe mathiete makoiga uyu ni obati gukorwo akiurio maundu maya mothe hindi ria amenyire muhurigo uyu wothe ni uraikirio kana ni guikio araikio rungu rwa bathi nake no gwacokire kwa IPOA akiuga erenda kwaria horo wama na agicoka akihithurania maundu maya mothe korwo aruna ake matiendaga kumuikia rungu rwa bathi onake ni akihenanitie no agicoka akiona murigo ucio wothe arenda guikirio wiki agicoka okuo akiheana ndeto ici riu turaguthomera muthenya wa mothe hinda-ini riu DIG Eliud Lagat ndarumireire mutaratara akiabika thitango cia kuga ati Albert Ojwang ni amuthukiria ritwa ne kumbukite ati Lagat ona gutire mateta atwarire official kuri ceceni orona imwe ya borithi tore mutaratara ugaga no makokoro kihura report official uge ni urenda guthitanga mundu ni undu wa guthukiria ritwa mutaratara ucio ndarumireirwo na borithi aria matangenda kugwetwa maritwa maroiga gutire mateta ta macio mari mamukirwo kundu onako ni kuonania mutaratara wa kuambika mateta ta maya ndwarumireirwo Lagat ni akoretwo akionwo ari mundu ofatie gukorwo akihaririria gutwika inspector general wa borithi Kaja ni aragitanyo no ehera na ihenya na Lagat ni arorota gutari mundu uri ngoerera gutwika inspector general wa borithi gukiri uguo ni mundu mwitigire muno ruhonge-ini rwa borithi na maundu macio mothe magataririo ni ngathiti ino na Daily Nation gioke kurikia na maria megatheti rucine ruru riu ngucanĩrio cia ciama gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ngatheti rurega ngucanĩrio cia ciama gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya irorete guthie gĩkĩro kĩngĩ deputy president wa gatene Rigathi wa Gachagua akĩrwo atĩ nĩ abangĩte gũtua kĩama gĩake kĩa DCP tarĩ kĩo kĩama kĩa Mount Kenya na nĩ kũratuĩka ang'ethanĩri yake gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa mehithĩte atĩ gĩtigũkinyanĩra nĩkĩo kũratuĩka ang'ethanĩri yake rĩu mambĩrĩirie kũnyitana nĩgetha maharaganie kĩama kĩa DCP atĩ maranyitana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kĩama gĩkĩ kĩa DCP kĩrorete gũtuĩka tarĩ kiama kĩngĩtuĩka tarĩ kiama kĩa Mount Kenya marokia na kiama gĩkĩ kĩrorete gũkorwo gĩkĩiyũkio na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya oho nĩ kũratuĩka atĩ nĩkĩo kiama kĩa Jubilee kĩrenda gwĩkĩrwo hinya mũno na nĩkĩo kũrendwo Fred Matiang'i atige gwetha kiama kĩngĩ akorwo akĩrũgama na kiama gĩkĩ kĩa Jubilee atĩ maũndũ maya mothe no ũndũ wa gwĩtigĩra kiama kĩa DCP Gachagua mũthenya wa ira akĩrĩ na ceceni ya kameme kayũ ka mũingĩ nĩ aroigĩte arenda kũhinga gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha William Ruto agere ingĩrĩro na kũiga President Uhuru Kenyatta haha nĩho ekĩte mahĩtia na mahĩtia marĩ ma kũhe William Ruto kanya ga gũkaga Mount Kenya gũtarĩ na mũria kanya ga gũgĩkoragwo na rĩngĩrĩro o hĩndĩ ciothe enda gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Gachagua nĩ aroiga ndangĩka mahĩtia ta macio na kũiga ona acera kũrĩa kũngĩ arĩthiũrũrũkaga agacoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha atigĩrĩre andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matigũthũkio mĩtwe ni President William Ruto Gachagua ni aroigĩte atĩ ambĩrĩirie gwĩbanga o hĩndĩ ĩrĩa onire William Ruto nĩ ambĩrĩria kũrũgamia ateti a kũmũhũra na koiga hĩndĩ ĩyo no gwambĩrĩirie kuona ũgwati na aroiga ona thaa icio ũguo itanya rĩrĩa rĩho nĩ rĩa ciama ingĩ iria igũkorwo igĩthondekwo nĩgetha itigĩrĩre kura ya gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ yatũkana ihinda-inĩ o rĩu Moses Kuria nĩ aroiga atĩ nĩ arenda gũkorwo akĩingĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee na arenda atĩ gũkorwo agĩcoka mũciĩ nĩguo aroiga arenda gũcoka mũciĩ na arenda gũkorwo arĩ secretary general wa kĩama kĩa Jubilee no na waru na Gachagua nĩ maroiga atĩ Kuria ndarĩ na wendi mwega Major Dong aroiga Kuria nĩ ũmwe wa andũ arĩa marenda kũgayania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha William Ruto athurwo tamu ya kerĩ ũririkane Moses Kuria nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no ũmwe wa ataria President William Ruto maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ nĩguo kũrĩ tũkiumagara ũtũmenyagĩrĩre na tũgĩcoka ũtũmenyagĩrĩre nĩ ihoya rĩega rĩa kũhoya matukũ maya tũratũra tondũ mogwati nĩ maingĩ barabara-inĩ ici tũragera aya nĩ matukũ marĩa wiguaga mũndũ anga nĩ oima mũciĩ nĩ athiĩ hana ũkĩhũra thimũ ndanakinya hau na ndarĩ mũciĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo mena maũndũ ta maya mĩtego ya caitani no mĩingĩ na nĩkĩo tũrahoya ihoya rĩrĩ kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina atĩ tũkiumagara mũthenya wa ũmũthĩ we Ngai ũtũmenyerere tũgĩcoka o rĩngĩ ũtũmenyerere Ngai arokorwo arĩ hamwe nawe nĩgetha ndũgacemanie na ndirũ barabara-inĩ na ndũgacemanie na arĩa mohĩgĩrĩire kũninana nĩ aingĩ Nĩngĩ mũno we thikũ ici ti nĩ aingĩ ona amwe mũrutaga nao wĩra amwe nĩ arĩa wĩtaga arata arĩa ũhingũragĩra mĩrango kamera ũkae tũnyuanĩre nĩ ndĩraheirwo promotion ũkai mũigĩrĩre moko ndeno mũigĩrĩre moko mũkonyo-inĩ mũnda thimĩre ĩhwe ũrĩa atumia mekaga gwĩ nĩ athuri awe ũraigĩrwo moko nda mandũ
Taru daga thaiya Nalu kwanza ukolete mundu ina mukonyo. Ogeaga tukitora thimire njoi. Ogeaga tukenda guoko. Takugutha Kenya na thutha. Alafu no muguthe. No nalu mukonyo ko hana no na ite ciaretha. Hega bungo ako gatindikitwo guo. Ni kwega bungo karia. Kako kausitio na ni. Umukonyo mwega. Mukonyo rathuke. We mukonyo mwega guko hana uguo. Mukonyo mwega. Ni kuri mukonyo hana gudi. Tare gudi. Tare gudi wigirire nda. Ajigu ate we thiti muno. We mukonyo we thiti. Ongiegeko. No ne anebia. Wezi andu amuhigirire gutunja na mbia bekaga atia. Ni kora ya mukonyo. Kana kuhuho. Ono huho mukonyo. Huho mukonyo. Ocio munene. Ona yo joko gabio fa. Kana stopa. Igua gathuri ko igite ndi na mbeca cimu kwa thutha. Kana gucuno. Okay, igua kinya kangithie bo ko iga neke watunyo mbeca atie ni kuhuha. Go. Mukonyo ndamane. La kana guo. Ate mundu ari yana mukonyo enda. Riu wagarurukite ukarora na thiini. Mukonyo niguo ari kanua. No thaici uko hana kanua urete na nja. Ndugikiora no muno tondu. Akigwa no akiriagira. No ko mundu ari yago uguo ari. Uguo mukonyo. Yes, karibu sana. Getoka Tonye wa Pogwa man. Na ni geto coconut. Jamba karaona ngere mwenjerere. Na kana guikuona twirigaire no last week. Ni mukenu zaidi. No ndarage kuiguire mwena John Wahianya na thengio muno John Wahianya no gutunyitira muthenya wa ira. No muthuri ucio mwitheme. Muthuri uriku? Wahianyu. Neke Wahianya na Gatonye guku ndironire nduri arata ingi. Ta he horo tondu. Tiga gathemba. Wahianyu ri? Ona ndanathaka ndivatira. Ona chance agagucambia. Tuona njambagia na ndeto ndira cio. Nginya ndirathiaga ndarikana ona wanjambire ndathia gutamburukia kuguru kuria ndirarigika interview ngarika kiundu kiranjirire ti ndatamburukia kuguru ngenda kuguithia mathakaro. Ngoiga ndigagitamburukia ndigakiguithie gitungati. Kiahota kuga ndi mutumia nani. Ano ke guithia gacagu akiuga no aguithia DCP. Bethe DCP hana fataraitha. Akiuga DCP ethi. Ono ke moya no gireke tu DCP. Kiama giothe. Akiuga ke ameguza mulima. Hi cousin. Ndi kira uru. No riu ri. Arauga nginya ID yaku ati ko hana kandi ya iria. Nugo aigire. Wahianyu. Mwena umwe ni mbica, mwena ungi maritwa. Koguo ni ID. ID horitwo nginya mbica buru. Riu ati to mwena ungi ndingiiganirire ta ithuĩ. Ati wekira kirore gatindika mbica. Riu Tondekira kirore gya kuguru. Exact uguo niguo araugire ciugo icio nicio araugire. Ni kumutwiria. Wahianyu ni kwenda atwirio. Aya